Nairobi na mwandĩkĩtwo mũno gwĩtwo Mwangi wa Maina arĩ ambĩte hema thĩinĩ wa ceceni nĩgetha atũcorere mbica ya mĩhang'o ũrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ceceni ĩyo. Tũkũnyitanĩra nake ndagĩka itarĩ haraya kuma ihinda rĩrĩ nĩgetha agĩtũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ya gũikio ngono kwa mũmbunge Kagucia ĩraterebwo. Mwangi Maina angĩkorwo nĩ ũratũigua kuma gũkũ studio, tũmenyithie kana hihi mũmbunge Kagucia nĩ agĩte na mweke wa gũkorwo agĩcemania na mawakiri make thutha wake gũkorwo akĩrara gũkũ ceceni-inĩ cia Inooro TV nĩ gũkorwo nĩ akoretwo agĩethana nake kuma mathaa ma hwaĩ. Ngatho cia mwanya mũriũki wa Mũchoki ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ndagĩka ĩno ndĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa tũrĩkĩtie gwĩkĩra mũkonde atĩ mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ John Kagucia nĩkuo arehwo thutha wa kũrutũrũrwo wabici-inĩ nene cia DCI, kũrĩa egũtwarĩtwo thutha wa gũikio ngono arĩ studio-inĩ citũ cia Inooro TV. Na kwa ndagĩka ĩno mawakiri ake arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu hamwe na wakiri Ndegwa Njirũ nĩ mekĩrĩte mũkonde atĩ nĩ marĩkĩtie kũmuona, na kwa ndagĩka ĩno wabici-inĩ ya OCS wa ceceni ĩno ya borithi kũrĩa atanyĩtwo hihi kana nĩ ekwandĩkithia ndũmĩrĩri, ona gũtuĩka amwe a ambunge arĩa twarĩtie nao maratũkunyĩra atĩ OCS wa gũkũ onake arauga ndoĩ nĩkĩĩ gĩcũngĩrĩirie John Kagucia arehwo ceceni-inĩ ĩno ya Kamũkũnji. No tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa magũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũkũ, tũmenye kana nĩ ekũhũngwo kana nĩ ekwandĩkithia ndũmĩrĩri na maũndũ marĩa mekũrũmĩrĩra hau thutha-inĩ. Mũriũki wa Mũchoki nĩ wega amenyithie mwĩroreri wa Inooro TV atĩ mũmbunge John Kagucia ona nĩ areheirwo nguo cia gũcenjia na nĩ areherwo cai nĩ andũ arĩa marutithanagia wĩra nake, na mawakiri ake marauga nĩ mamuonete na ndarĩ handũ horu na gũtirĩ ũndũ ũmũhanĩkĩire. No kĩrĩa maratetia nĩ atĩ matiramenya nĩkĩĩ gĩtũmĩte aikio ngono na aikio ngono na njĩra ĩrĩa aikirio mũthenya wa ũmũthĩ. Marauga matiũĩ mahĩtia marĩa aratemanĩrio nĩ marĩkũ, no kũrekwĩrwo hihi yahota kumana nĩ mĩario ĩrĩa araririe kũrĩa mwena wa Narumoru kũrĩa nĩ Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na no tũgũkorwo tũkĩmenya hihi nĩkĩ gĩtũmire aikio ngono. No macio no maũndũ marĩa ambunge arĩa matirithanagia nake marakorwo magĩkũĩra. Na hau kabere rĩrĩa tũkwarĩtie na ambunge matiganĩte nĩ matetetie mĩtaratara ya DCI na gũgĩtuĩka akomire mũthenya mũgima kũrĩa ceceni-inĩ citũ, araire aikarĩte thĩ ũtukũ mũgima, makauga kũngĩrabatarire tu arutĩrwo thamanji ya gwĩkinyia ceceni yothe ya borithi kana arutĩrwo thamanji ya gwĩkinyia wabici nene cia DCI nĩguo akĩhũngwo, kuona nĩ mũndũ ũhekete gĩtĩo mũingĩ-inĩ na ningĩ no mũmbunge, na koguo marauga ũyũ ti atĩ nĩ mwĩkũĩrwo ũrauma kũndũ ndoĩkaine, nĩ mũndũ kaina, na koguo makauga mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo mũndũ agĩikio ngono no mũhaka ĩrũmĩrĩrwo. Oho Mũchoki ndarĩrie mwĩroreri wa Inooro TV atĩ ambunge ana makĩria arĩa megiritanagia na kĩama kĩa DCP nĩ maratetia mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi na makĩria Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen. Marauga maũndũ marĩa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yeranĩire ndĩgeka ya kũhũthĩra honge cia ũgitĩri kũhahithia andũ arĩa mena uge ngũrani na wa thirikari matirĩ hahithagio. No marauga atĩ ũguo nĩguo monete tondũ Kagucia tiwe, marauga Kagucia tiwe wa mbere gũkorwo akĩhahithio, kwĩna ambunge aingĩ makoretwo makĩhahithio na gũkorwo makĩherithio nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Mũchoki na mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ũndũ moigĩte matigũcoka na thutha na matigwĩtĩkĩra kũguoyohio, makauga megũthiĩ na mbere na kwambararia mũgambo wao na kuga maũndũ marĩa o marona magĩrĩire. Ikereka-inĩ o rĩu mũriũki wa Mũchoki ambunge kĩhĩri arĩa tũkorirwo tũkĩaria nao harĩa nja ya kĩhingo kĩa DCI moigĩte atĩ akorwo tho itinagia na mĩena yerĩ, kũroneka tho ĩno terarengana mwena ũmwe. Makauga Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ erĩga kũrekereria mĩario ya kũhĩtithania ndũrĩrĩ itiganĩte, na makauga gũtirĩ na ikinya rĩoetwo. Oho makorota mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar Hassan ũrĩa marauga onake nĩ erĩga gũtuhũka mĩario ĩngĩhũrithania mũingĩ kana mĩario ĩngĩtumũra ngũĩ. Koguo makauga akorwo watho nĩ ũkũrutithio wĩra, ũrutithio
iguithio na miena yothe watho utige kwenderera mwena uriku kana uriku. Koguo Muriuki wa Muchoki macio nimo maundu maria marathie na mbere na kwiyumiria atongoria matiganite magithie na mbere na guikia mihwa yao, na ndumiriri iria nene ni ati nitwekira mukonde riu ati nitwamenya John Kagusha yuko nie ndamuona na maitho, koguo ni undu twikirite mukonde. No maundu maria maguthie na mbere na kurumirira hau thutha-ini Muriuki wa Muchoki nitugukorwo tugithie na mbere na gukumenyithia. Muriuki njitikiria ngucokerie mwaro wiku studio niguo twarithia na mbere mohoro ma Inoro miaraho. Thank you muno, santi sana. Gatho cia mwonyoci ni mwandikitwo muno gwitwo Mwangi wa Maina gutucorera mbica ya maria marathie na mbere kure ceceni-ini ya Kamukunji kuria atogwa gitariria mubunge